Haya, tulikieti uguo. Oho recognize chairman wa committee irari haria mwena wa Homeland MC Kogi na gitio kinene muno. Yes. Mangoni akwihoete muthuri ucio auge kiugo kimwe twarikia na mundu witwa Editumia. Terani. Bwana asifiwe. Tutigarurite uria tubangite no ni nguiguaga onani taitangienda kuma haha. Tutekite maundu maria mundu gwitwo Kioi Junior arekaga. Mwaina nyimbo cianyu no ndinaigua mwaina rumwe rwake ukai haha. Ukai nyuothe aira mundu gwitwo Elijamira turikirie ukai aini othe rwimbo rwa Kioi Junior tumixire nyimbo ithatu okusumix ukai ciake ukai aini othe mundu wothe onawe urenda kuina kuma rucio no korwo ni ukuonwo no nyitirirwo Na twina chairman wa ini Eva Maina twinake haha wega agitongoria aini wega kumrecognize. Yes, aini tulikei Josephaita endo na wepo wena kururia mwarutire Barabu na Josephaita muracoka murageithia Tony Young rwimbo-ini. DJ mutungatiri aranjira ahota guikara haha tumugoithie na twetĩkĩre ũmenyereire ya mwathani muhure igũrũ wega nĩ gĩtĩo kĩu ukaiginya haha igũrũ ukaiginya haha mũndũ gũcoma magua arĩa mekũiganĩra magua atongoria chairman Sami na mũtongoria haha Cheza na ingeri gwari tware akuru ya watu hando matala na face kurinyo atande turichi ingeri gwari tware akuru onare ndine matala dai na dai badada ya haipozamia wiru wa masa salimia galito toti ganire nawe ende toge ya galari
Thank you. Nĩtĩkia tũgũkinyia hau maũndũ megiĩ aini. We no arenga na ihenya nĩguo mũtungatĩri arauga. Ĩni, ke tũine kĩngĩ kĩmwe.